Oringetuka munyito geni muno thini wa tabarira ya Kimuri session ya Inooro TV. Muthenya wa muthe tukiarĩrĩria uhoro wa Ucogeri Wa Ngui thini wa mitandao ya kijamii nio kaingĩ twitaga social media na tutanaikĩria ni tukoretwo twarikĩra muno ni tuma thĩinĩ wa roho na gwatuĩka atĩ twaheirwo mitambo nĩ ngũririkana rĩrĩa Akenya marumaga mũrata wako wa kũrĩa Amerika mũndũ wĩtwo Trump. Yes. Kĩmera na andũ ndĩraigua maranegena kũndũ na kũu ndĩrenda kũmera atĩ no tũmahorerie tondũ copyright no wega kwĩra andũ atĩ copyright ti yaku to platform ti yaku mara mothe utindaga ukiandika nĩ atĩ ina mwene rĩu koguo nĩ wega gũkĩra andũ na nĩ ũgĩ mugeni neno nĩ Michael turametaga fourth industrial revolution kana kwĩna platform thĩinĩ wa Kenya kraute no Facebook igikorwo nayo nĩ ratũmĩrwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩra tukona indo ũrona ũhoro nĩkĩo ũrona nginya ũhoro wa verification hatirĩ atĩ kana account cia maheni ono nĩ gĩthũkũmo tondũ ndũ agĩtũmĩra bundles kana agĩtũmĩra internet tikuma gĩthũkũmagĩra indo ciao thikũ ici ndirona ono ngĩandĩka kĩndũ thĩinĩ wa Facebook no nginya ũrĩhĩre tiga 15% ĩkorwo ũkĩoya no nginya ũrĩhe nĩ ũndũ wa 8% ti mbeca marathondeka no mbeca rĩu gũtũkĩhũrana rĩ no gũtongia tũratongia etagwo Zuckerberg kana ndagwa twĩna mũthuri ti heho twagwĩta mũthuri tondũ mũgĩkorera thukuru nĩ ũndũ wa mĩgomo ona njino achebe augire when a boy washes his hands he can eat at the table of table but anyway thank you Baridi karibu sana asante na ningetwe na daktari Rusi Igeshaga kuma USIU na ningetwe na Irene Wa Ngui NCC no wega kuga Irene no wakiri no wega tukakigwata kanata no wega uko twina engineer na twina daktari na twina wakirire gĩathĩti gĩũke nĩ gĩũke reke wa mbere twambe tũrore mawoni manyu na arua tondũ nĩ maingĩ mũno wakairia tũcokereire MC Kariuki Gojira kauga Mike Njenga and Derito, the young people must be careful. An Afro-pessimist once said that a youth in Africa is like a monkey possessing a gun. Wana ati gũtirĩ ũkũigana tondũ thĩinĩ wa Facebook Stephen Mwaniki, there should be a crackdown on social media to avert more killings. Fake news and propaganda is the order of the day. Now, many Facebook maikoni koretwo ikiran campaign ya kuga atĩ maũndũ marĩa mothe ũrona ndũgetĩkie tuĩka wa gũtuĩra tuĩria tondũ ona ithuĩ kwa tuĩka rĩmwe ona arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro nĩ ũndũ wa ira kũrigwo kana kũgũtara atĩ rĩmwe tuoya maũndũ thĩinĩ wa Facebook tokama tũtarĩ content James Degwa waititoka the use of social media has been misused by the youth, majority using it to castigate violence. It's a high time the National Commission Authority takes a drastic action to investigate what is posted in social media. The youth should be advised on how to use these social networks so as to enhance national integration as well as means to create jobs and cohesion. Best wishes to Gatema Kiangodu and Kihote Primary Schools. Ni James Dewa waitito from Kiangodu. Ni gatho nyingi muno wa werufudi wa thitima akoga hi Mike Munyothe katweko tuned. Social media ni iraikia mwaki utarahoreka yaga kororwo ni iriakia mwaki utakahoreka yaga kororwo. Peter Magadeli, leaders should talk in a positive way to Kenyans and don't talk to each other in a negative way to bring division among Kenya. Wawerufudu wa thitima rumena rũngĩthira ona bũrũri no kũre economically na double digits. Karaja wa Ng'endo, Mike and Derito say hi to the panel. Ucogeri Wa Ngui nĩ thũ cia bũrũri. Bũrũri ũyũ kwĩna andũ mendaga mbara ĩhũranwo nĩgetha o ene mateithĩke menyika, but God is still in his throne. He will shame the enemy of this country. In Kenya, if you are good to people, you become a very bad person to some people,
ala medagwo nearia marumanaga magishogagira ngui acio ono matika campaign da kurara ku magizrai 44. Asante sana. Zakari maina ko igata akawa Mike Nderito muriega nie guga ota oguo Nderito oiga ati ogirora social media negesisio kia uria bururi ohana akauga ati na ndeto nyingi iria wonaga ikoragwo funded ni ateti tondu uteti tondu ateti mahuthagira youth kwandika propaganda na angi mekaga uguo niguo magurwo ni the opposition side. They are simply mouths for hire. Kihura wa Dongoro kauga, as much as we blame the youth for social media hatred, let us also think about our leaders. Each leader should note that every step he or she takes should ultimately be guided by public goodwill. The current hate has simply been brought by steps taken by our leaders, both in the judiciary and the executive. When you don't value the voter will buy any available opportunity to showcase his or her disagreement. The current political hate has been brought by not showing all Kenyans what they put in the ballot box. Peter Kimani hai Kimuri aria o da makweto magishoshera deino wa Kenya gwetokera mitambo ya mwiki NCIC magereire wanafaa maikie gono na matware igotini ni undu wa gucogera no na korona wa chaya muno ati bure igoti no mauga ni tumurito nini tunyitaga Grace kweli kule githamaki githamaki akire kio gitumanaga no tukigimenya gutuka atumuthia gwetha tumithige ne guicia gichenji tumisi no my German shepherd nemego do mekwe ne ile akiara-ini tugathi kwe mundu wetwo Grace Hope ako ha Mike oria NCIC kana neme kuera ikinya ado aria amararuma president ni undu wa ni matororoketie kwandika ndeto cia urathoni. Ashley Waithira ako ha Mike Nderito, say hello to the panelists of today. Social media is a contributing factor to violence and moral decay in our society. Are there no individuals who can start civic education and bring out the positivity need? Joseph Makumi Moga Rogate na maiko ohauri ne civic education kana na wa kana shebe shi herio to beriri no pia to ko to shokeria koga. Actually there is a lot of hatred spreading through the social media, especially the young youth of under 30 years. They are the most people spreading hatred in social media. Hey modo ito gidogo kia action should be taken to curb this behavior. Good topic indeed. There are kuma joro poster. Asante sana. Akawa social media nera hodero uru muno kwaja ne youthi tukathi kule muno SMS. The use of social media has been misused by the youth, majority using it to castigate violence. It's a high time the National Commission Authority takes a drastic action to investigate what is posted in social media. The youth should be advised on how to use these social networks so as to enhance national integration as well as means to create jobs and cohesion. Best wishes to Adoiganona. I think the office of the prosecutor should open a branch at NCIC with a view of sweeping clean warmongers on social media. Nigashasha uratu adikiras SMS ni sio gerugate bloggers atati dirikari na rigari niyo marathukia bururi na no amenyera yereria erera karayo wa moko-ini uyu ndugakorwo uri bururi ringi ni thomete amkarish masharia waku makamango. Asante sana. Hello, there are so many people who created Facebook accounts last year to discredit me in politics. They wrote all manner of things. How can they be traced? Atago John Nyaga waruri
John, leaders are the main culprits who usually manufacture crisis and violence. This is the resolution. The Kaparo Commission needed to be empowered, and it should reflect on all people, irrespective of tribes, races, and remember, anybody who alleges must prove. Hence, evidence is paramount. Nekariuki Wakinari Korea Red Rock. John from Ruido. Such people misusing Twitter accounts should be paraded in public so that others know what they have done. This will help deter others from inciting members of the public. Murega Kimuri wa ihorana jega ni ihida riega eria kuiganania ciugo ici ciere justice and peace. No ginyagia itwarane justice ni todo kila mundu ni peace gwiciria justice niwe mukuru muhei hado haki jitago jeri wa jitago wa jeri ogoro wa peace and justice na jeri ne yakauta muno todo arauga atiriri ati akauga Murega Kimuri akauga ni hinda riega ria kuiganania ciugo ici igiri, kiugo kiretwo justice na kiugo kiretwo peace. Tutida tukiaria horo wa kiugo gia peace no akauga atiriri peace justice ni muro wa nyina na peace na noe mukuru koguo justice noe wagirwo kwamba kwariririo peace agigoka ni toria wa jeri arauga gwiciria icio ciugo igiri tugucigana ni haha koja inyanya roga hai Mike no ihora ni de Busia na ne hari grupu etagwo bunge la Busia haki hii group iko na hatred baya sana wameigwa grupu letu bunge la Busia bunge ukiri kudota na bunge omokudu kwena bunge hayo atani share president de Aroro no de Aroro no na bunge gwikuria kiuria drona kihaha yo twenda uko na generation guo ogethia nacio muthenya wa ira munene wa mungethaniro akiaria ni araugire ni gukorwo na okundu na assemblies no kwina assemblies hihi kwahota gukorwo isi bunge cia wananchi iria twitaga bunge la wananchi ni cio cigocoka igaruro no kiuria no uria mundu esiragia tondu ni twaigua aria kwina bunge la Busia ndawa korwo ndawa kana ogorora siasa cia gerera nikuleka utaka ukari kuo hala ndo makenda gutwira hanini no cio ndogicio na thina wa Facebook ona ni cio no twiririe na njire aidin ha he mundu roria kiuria akauga etagwo Joe Mudia akauga nie ndina kieha kinene muno undu uria uramakia ni atiriri toria Irene ni ati Irene ni atwariria uria manyitete andu makiria ma amagana meri no kiuria giakwa ni ati out of those 200 na niguo kwena andu aige anene amwe ni aheshimiwa tutite muno tutiraigua ni moiro ikinya kana makinya ni tuonaga posts yao na tweets yao ogirora Nairobi County akauga kwina MPs aige muno mararia maundu matari mabata akauga Irene mekite atia. Thank you. Maybe no joke kiuga magana meri over 200 goragio horo wa andu aria mari on the social media na most of those people ni andu anini not behind those young people kuri na andu maramahudira because you look at it ni ukona they in a somebody's payroll ito mundu arutaga wira ucio every day no kona uyu tiwe ura originate no horo uyu wira wake no gwika atia no gwikia kindu athondekeirwo everything no post. So that one we are dealing with it. But you see, we also need, and I know that as a commissioner, that we need to get to the other person who is behind them. It is not easy. So unless you have evidence. Na adoa turanyita mata tuire. It's very hard. Kuri point us ne turaigo ne no tukwire hihi nenga niarangania. A few influential people who are behind. But until and when we get evidence, tutigota gudi kumanyita. Because you have to have credible. You see, wado irago ado America wado is an ass. Whatever that means. And wado ni kidu gitagwo the law and facts.
ungekoro ndwi na facts ono kuoti watho no mwako kona facts na niyo evidence yukagira hau nigetho menya atiriri waihura ni wori thutha wa heho riu wikanyita waihura you have to have some facts nigetho tware otherwise kunyita tware o uguo pia tware wa geria kotobiko arora ajite aturia ati now what is this this is nothing aikie siraja na nitwa huthira besha cia mwananchi goti. So that's number one. Number two, ocio oria kuri na ateti marauga maundu na nidemere yes it is true and they are inciting people, but turoraga tiriri watho wa NCIC ugete it is if a member or any Kenyans utters words that are directed to a community, a group, a race. No, although it's very interesting, it is not when you direct your words to Waihora. Asha. It is incitement ni do it to he kudu kwa na insight ukoneka giko ni gwado itumamenye ni tugeta riguhe na example ono gako hano na Kenya ona aja mundu agokira akauga na regiona tiodo wama ona ni wega tuge Kenya tondu twathie jari andu mahota kwa understand reke njuge ni ndimuteti kana ndimutongoria let me use the word mutongoria na ni ndokira muthi na ndauga atiriri community area ya andu ari whatever their name damorota ndauga kala mahana ona aria mahana ona aria congire aria mahana takiri you know andu aria ti andu ega aria na andu aria nio matuhia thina na andu aya nio mathukio horo witu ku bururi wa Kenya na andu aria nitukwenda tumenye ura tugwika nao you see already you are pointing at a community and you are talking to your own community and telling them andu aria nio mathina maitu na nitukwenda tuishirira tungimeka. What does that mean? That is yugishokera merio ri no kuru insight mutati agiaria ri na ithu twi na maiko ha twitwe nyakiega mucokagire tugena kaudira ga gucokera ni mehia no tuthitangwo na ithu. Oh yes na nikiona gatumwiraga atiriri nitumuhagira mwa capture mundu on camera tondu ngimenya mundu arathie kuga atia mundu akwa kiuga maundu mari ndakuga tondu mutio kanwa kagwe kuma ki that one is okay no ngituika clip yo niyo muriranaga over and over. Now that is an offense. Heka do come for you na watho urauga tumukore ni undu wa ku repeat ndo ni kuririkania no tukwamba ugatuhorere thimu utanagiuka heka udaigwa wauga uga tiriri ati incitement ni ria ndauga tiriri rurire ruru rwititwo Thomas ni rurire rwaganu ruru muno ni rurire ona rutahana wega ni rurire twagirwo ni kunina. Yes, hiyo ni incitement urera andu aria arurire rwaku atiriri ndera andu arurire rwa Michael ati rurire rwa Thomas ni rurire ruru muno ni rurire ruru na ni rukwenda kudirwo nario andu arurire rwa Michael mangirega kuoya ikinya riria ndauga kaitu manine no you see when you do like that we don't care kana it happens, it doesn't matter, it doesn't have to happen, but you have already incited already ndauga ni wauga and we can see there is a likelihood adwa no meke kaundu gatagirire, so that thing doesn't have to happen. So whether rurire ruru rwetagwo Michael ni rumira na matharaita kana rutina umira ona rugera kumira, the fact that ni itajaika ni chugire ni toto tio ya tiriri in the next month or the next year tutie kashi gushi ciaku niga tuma andu amecirie na Michael na ni atwirire kaundu karia reke rutukire nwanyita. So it doesn't really have to happen. Atiriri no rosio ri in the NCIC no Lipino code is also hena mundu uroiga atiriri na munejo ne kunyandikira retwa ati nyaracaya muno ona ati ni muikitie moko tutikitie ni uratariria tondu riri angienda ugie na magego ati ukiuma guku kwina kimara mari kirauta wira ati ni akonyo na ngiuma guku kanda urathimu kwa dumena maisha macoka kugatiriri Access to Information Act 2016 when wakiri ati nere penalties ruri mudu wadika ndeto cia maiko kana irio igire gutire no kinya muthie gwa tobiko
ino ginya todo tutihetwo magego macio makumuoha na kubuikia jera na magego macio matigi mugatura mumurokagia gwa Tobiko riu inyo mananji no nyemugi gatuheo no ni gauga atiriri ungienda atia haha tondu anga Tobiko da mutaithiti ni ati ungienda Tobiko nake ndu yaroraga evidence tuka na cio borithi ati cirehaga ati uira wa mathara oro uguo nake Tobiko ai investigate na andu ake no muhaka ni andu ake kugo maga ku investigate riu agakiuga atiriri ni uga andu ama investigate eta munene wa ni DCIO andu ama investigate iti borithi ni borithi kugo borithi ni investigate no irehe uira wa mathara niguo mundu uyu ndako leu haure di kwenda kukaka no marehe kana meki ate no umenye ni human beings also ito ndora ta muri utaga owira wa githiurure leu ri nikiro na ndo magicha CIC watho wa kuhe andu magego maku twikaga ati leu ithu ni twahe magego ati no tunyite mundu na tumuohe ari angi metagwo Kenya Human Rights nao maheo magego manyita mundu ura kiuka watho makanyita na makoha EACC manyita mundu uyite makanyita na makoha judiciary wira wayo ni uriku dona ukona mundu ngire na commissions wira wayo ni uriku wira witu ni riri number 1 Kenya bejo kire handu hangi jokagira maigi kaundu gaka ka hate speech ka incitement to violence ke watho ini witu section that na ni kaundu kanini muno hari watho witu it is less than 10% wira witu mugithoma ri twitagwa atiriri tume ya uwiano na utangamano National Cohesion and Integration Commission you know wira witore ona ti muno gutika ni turanyita andu acio tondu pino kodireho ona no manyitwo ni muforithi wothe but ni hekirirwo hau wira witu ni kurehe communities hamwe tukaraniria wira witu actually ni kwaria wira witu ni kuhunjia are you getting wira witu ni kuhunjia thai kuba twataithire kamite yako Kenya no riu kiria andu maroraga hara hakuoha na ni hanini muno watho-ini witu ni ona rimwe ni dio kana ni hakiagire kweherio hanengerwa andu aria tondu wira witu ni kurehe Kenya hamwe no kirehe andu hamwe reke ngwire ndiri twaifura kuoha tiansa rugamiro hau tobe turia tiriri dagitari todo ni tuikoro tugitiri hari kihonia ki uhoro wothe gikuma hataru rora kindu gititwo WhatsApp ina mundu o wothe hari aruma kwe mundu urare moni kuhikora Facebook kwe mundu tarahota gukorwo Twitter ona Twitter ngani andu milioni 2 no atiriri tazeke twabe tuone nyamusithi ya WhatsApp ine karibu kaundu gakihana eisiho o aciona nicio icio 11 million ici nicio indo iria tuona WhatsApp 40 simu hizi no na tuma undu twa tuthia WhatsApp ine ino ni hingo ria kurari na githurano kia mweri 8 uthuri ucio gwiciria onire akuwe mwana ndakare raini no akorwo mwana ni atigirwo ni mutumia tetutige uthuri so tu ni tutu maundu turia ora kare kagui mundu akuite kagui na ngongo ndamathie no ire ukiriria itagwo WhatsApp tuwikatia tumenine hiti tumenine yage ukorwo iho kana tumi channel ikorwo ati maundu maria ireka ni maigiririku tondu nginya ona pornography ko ni kweyurite riu Director of media digital media itukoragwo tukiuga ati platform show the cikoragwo na what we call platform persona mundu agikorwo Facebook akoragwo relationships ari Twitter-ini ni teto biri kushirathi na mbere ari WhatsApp hari network iria cinene Kenya ni the closest ni iri hakuhi muno hari muno tondu urwana tuci ati WhatsApp kaigi muno no ukorwo kinya ona nduya ana ndu family ndu marumagira Twitter-ini ukoragwo na ndu kwaja andu ogwo toy no kaja no karumana Facebook mundu akoragwo ari mutongu ku na kina tufisha no WhatsApp ni kugukorwo kwina share yothe maundu mothe ma family ati ona mundu agitikira gukorwo ari WhatsApp group ine yanywe
yani nere hakuhe muno ngoro ini gukira mayo magi ko ndageria kuga ati WhatsApp ni gukwere urameta ati ndamathi nene gukira ici tondu andu marutaga utu wao wothe ngoro ciao ciothe WhatsApp-inĩ tondu ri hakuhi nawe muno tondu gutiri hindi ungetuma message mundu ekire internet na ndage kumiona Twitter no njage kumiona to ringi ndimi download ite na Facebook no njage kuona kwanja taniona no nine kinya thiku ithatu itarorete no WhatsApp no kinya wone ndagika kuyo ri hakuhi muno na ngoro kugu ugu andu makao magicia WhatsApp makoragwo metikitio undu ucio muno gukira kinya Twitter-inĩ Twitter no andu mekurumana no matiguthi kurwa no ungiruma no WhatsApp undu ucio ni ukurumaniririo na kire no wega andu kumenya ugwa ti WhatsApp ni undu munene nene kuguo egucokerera hari riri I think ni wega kurora maudu miena yeri one uhoro wa platform na two uhoro wa andu aria marahuthira reke njuge maudu macio meri andu aria marahuthira twacokera civic education ira turaugaga niwe mundu hingo ciothe akiaria kana agikuria wothe akorwo atongoretie ni kiria kiyurite ngoro yake kuguo civic education na ndu kumenya ati urio wothe ureka WhatsApp-inĩ ni raku affect urio uri na kinaki ni very important kuguo ithu ta andu tutwike akwariria uhoro ucio ni ndirikana aria akwaragia uhoro wa HIV in the 80s andu mambiririe kuga ni tuketwario kinya family-inĩ citu reke ndu twike wa hakuhi reke twarie tondu ra affect family citu andu makiaria ni ki affect culture muno kuguo andu twike akwaria uhoro wa kinya maundu maria turashare WhatsApp andu a family marehe maundu mamahenie kana marehe maundu matari megai tukarega tukuga ino ni family ni urathukia kwaje ni andu akuru riu matire na indo ici ngicothe no ni mari na WhatsApp na riu warehe ndeto na guka gwakorwo WhatsApp yo ndirauga uhoro watu na tumwana toni ni guka wawe WhatsApp-inĩ yo na akuga wathi ugwa niki muona getikia na cicio gaikara rakarite tonyo nire ugwa WhatsApp-inĩ kuguo tumenyerere uhoro wa maheni kinya WhatsApp-inĩ na kumenyerera family citu na kumenyerera kinya networks citu na kiuguo number 2 reke twari uhoro wa platform ni kwaritie harika undu gwenda kwaria ino ni chance ekugwetete watho niki kiare gitongorie kiria kingi niki kiagire gutongoria kingi for example nation ni rega gutinia comments cio the YouTube-inĩ yao magetinya comments cio the YouTube-inĩ yao niki aikonere da kurumana based on video yo uraikara timeline-inĩ yao niki ni timeline-inĩ yaku ya Twitter kana Facebook urumanire kwa no tika ukakurumanira because they want to be part of the content of nation na magikaja ni de uraia muno atiriri na dikyo ni amarutagira wira president witu ne tuko tukiurania ugo kwaja especially to ni thomithia social media ko neturanaga ugo na rutu akwa niki gitumaga matidiri takairu mishi president ya shemana ya nacio Facebook na kiugo tukage na ke ati mogediri tisho da eworu ekate muri fake na kiugo but ni kuri kindu gitagwo censorship censorship re hago niki odu fake ogekoro advertisement ne fake no you can be censored ogekoro do ne obscene you should be censored niki gigutuma president ne kurumwa kinya maundu obscene na fake na kiugo na doya marutaga wira ku social digital team matirahota kiria ku monitor docio magire ku monitor dwariri that is part of the brand ya president na that's the part ya brand ya Kenya matiagire gwitigire twagire kuyena conversation yo twagire gutikaga irumisho hau cigatwikaga nicio turona by the way itakeka ni nyandu mabagiriria na comment bere ya mathomecio monete ka video kaya ruto arathi teka CNN andu mabagiriria na comment ni twagire kureka comment icio cikoro ci hau aikoro comment shiratigwa hau nigetha president witu oneke ari authentic na ya ni comment icio ni cia kuhuro nducio aikoro ndu no maheni matiagire gwetigira ku delete ni ndirauga ndeto ciakwa kugo kinya hari WhatsApp-inĩ aikoro undu no maheni ndiracokerera mwena wa platform kuga atiriri WhatsApp hari kindu kimwe kinene muno kia WhatsApp ndukikoro na WhatsApp utari na namba ya thimu tucokerere hari America ukigya na thimu ukigura thimu ugie na namba yaku mundu etagio driver license icio nicio ifade ugakorwo wina address ugakorwo wina ni process ine muno kuikaine wiki kugia na namba ya thimu nikige gutuma kinya ile twera makona namba ithatu guku yani mundu wothe ari agiauraga namba za Safaricom agakiaga ni ciringi 100 etigana rimwe kugura karaini undu ucio ni wagire kuregiretwo muno nigetha ukigia na namba
uko ni undu munene muno tuhutherite ni true ni mahuthagira kibande no tutwagireire guthondeka watho ta bururi andu magiana na bashigana emwe hari provider aikoneta namba yake uthi Airtel na kiugo kuye na regulation nene muno ati namba ndigikoro dena namba igere cia Safaricom igere cia Airtel na igere cia Equitel dikidi kali nwerege yagirire kurega maundu ta macio kana whatever it is ekina botu etuike undu munene nigetha tweherie uhoro wa fraud uthia kugatiriri kinya agikorwo mundu urio opposite kiundu kia gucoshera ngui na gitire verified account andu a digital team matiagire gwitigira ku delete matiagire gwitigira tondu twagitiga how tureciria ati turageria kurehe authenticity but twagitiga how gigutwika part of the brand ya fully part of the brand ya munene ucio ya president part of the brand wagitiga ni uki aiko muru ni arumana inethia rumana timeline yake atiga ukakurumanira haha no menye ruma hanire ta mekirite bootnets ationa kuge post ati president na live way etekaga 5 seconds not even 30 seconds mako marumana ukamenya ucio tu mundu yo ni bootnet mekirite itajira atirire na dio kana twagutinia tondu uri murutanire na ni agweta tondu wakonta president is a brand na nguo agweta is an institution ugo kitamutongoria wa mungethaniro nake ari na hinya wake aria tondu tuiguaga maikoni ari njira ni andu angi manager accounts ciao ri warora ni wonaga andu acio me trained ni wonaga andu acio ta tiga tukumenya na makaheo wira wa ukoro makiandika maundu macio memegie mutongoria atongoria cio ri wa marora ta murutanire no wonaga mari andu trained ni marageria no ni kaundu tukoretwo tukiaria openly no dukidigeda kumashambia haha tondu digeda makirakare no ekatwagie sana ndo ni Kimuri tondu ni tuko tukimuteiria tondu maikona ithu twanoria tiriri undu toyu ungiuka atia uragweta nyuna muthamaki wa bururi kana mutongoria kana deputy president kana mutongoria wa mungethaniro ri ucio hetwo wira ucio ndayago ni dine kale kule makirikanagira ri ukimurora ni tamurutani na wewe ukarite ginyanja ya bururi ni makoragwo makinyitie githimi na timaira torera twena maiko nikio gya torori ekejeje maharieri kaige ona tugithomithia ruto turamera atiriri tuthe turamuthomithia mawira matara exist tondu riria ndoya mari university ria maruta wira gutiari na digital kiria post taisho kugwo matitrainetwo ona hanini na ni magire kugia na what we call professional development as a matter of priority kile gitumite elections citwike very messy as far as the social media is concerned ni ati matitrainetwo na kinya training ile twina rio kinya mafuku maya twina mo ni examples cia America examples cia Britain na kiugo iria by the way shikoragwo na contextual examples cia hospitali citu ithuĩ tarutani twagirire kunyitana na NCIC na turutane tuthondeke what works for us to train aria mararuta wira tondu already by the way ni kugeria in fact ndrera what train ya ndaige tondu aria thomithagia hakurethe makao maria andu a makambuni ati kambuni nyingi ciathire cikiuga andu a IT inyimbo ya IT we uri korogwo uri wa social media yani mundu ucio oe gukodi kugu kinya ndoi kwaria no ndarati no wa social media banyita kurumana no ndaranyita branding toti wa thomeire kugu andu acio by the way ni marageria muno no ni megufatara professional training nitwagirire kumenya ati eno to brand Kenya our brand is ne horetwo muno na no nginya tumitwe ta a crisis an emergency ta bururi a communication emergency to train andu aria maruta wira ucio tukiena specific mawatho ndu kuigua ngiuga ati no nginya tugie na watho wa platform kinya wa WhatsApp icio nigetha ona ugikorwo wena line no tuhote kinya kumehinga na kiugo na ukiambiriria line ni uri na mawatho hetwo maheanitwo ni NCIC mawatho maheanitwo to Safaricom ati line no tondu ndagia nayo ni line ikeke mawatho wetu heanitwo twa thirikari na kiugo ni ukaira wa thirikari kugo justice hawe etwarana nake na peace tondu tuko tukiuga atiriri aikoni uragia na platform no WhatsApp aikoni uragia na thimu ndugutwika wa kuiya nayo turario horo wa cyber crime ni uragia na thimu ndugutwika kurumana nayo
akono ndugutuka na weka ogwo no nyito ne thirikari na gutwike gutihinde ukahota kugura thimu ever meaning that gutihinde ukahota gutuma bia gutihinde ukahota gwikondo tajira thiko icio tekuhota kinya gutuma bia na Airtel na kiugo tuge na mawatho no nginya tuge na mawatho kejabe nimo matarenda turie nakegwire nimo akorwo ni bloggers akorwo matirenda mawatho maya kogo mathondekete association ya kuhurana kana mundu rageria hari hede thirikari hatutana thithurano harathu kuria kurari kuru muno tugiambia kuga twagire gwika kaundu kana kuhinga uria kwahingirwo ni Uganda ni mahingire hede ona Rwanda ona Tanzania ona harwe kwali kama mshamanyo ke hoki internet kaungi the internet shut down kwaja munene wako akiuga takungi koguo harwe ndu rwamio ndi watu gicoka gucamania na mariro kugo mutirahinga tukimera acha tutirahinga no twagire ndugu nyamu ino ihingo kana nyamu no tukare nayo so ndo ariri yaga kuhingwo tutiriona kihonia yahingo nyingi andu amoe mathigi twiha kejuge odino wothe ni hari flip side ya maundu tondu ningi ngihinga ri hena andu aria genuine mathukumaga na internet na tene wa ma disfranchise kana ni wa muna moko ma guthukuma reke tuge ni guguga atiriri he censorship na hena rights o mundu atwikite accorded to heci ni kindu gitagwo fundamental rights ginya se bill of rights ya UN undu gini na gwenda kuga ni riri tariu urona uhoro uyu ukendererio wa social media muno ni mayuthi maragieka muno ni ugugweda kugari commission yanyu madam Irene ndona ni commission njega muno ni ari uhoro wa integration na cohesion ni kugiana kuigania muri muigwithanitie muri na integration ni gwetikanira na guikarania uri ndero gatiriri youth ni the new frontier ni otweta gojiaro cio kiria twikire ri ithu ni twarekire twaragererio ni anene muno adigwesiria mutekweyaririria tutakweyaririria ni haroka atiriri social media twikire niyo platform njega muno ya yuthi kweyaririria tondu hau ni ureyaririria utari na ithimi si hari hothe ungihota gwika atia kweyaririria kone kiharo kenyu mukwenda mutari na muria kiu ni kiharo kia ndithurano cia miario cia meciria tondu uguo niguo gukihara na njugu riu uria ni ithiuga ri ona mukoroda kirumago no ni agitaraguo commission ino ri uri ingihota gwika wega ri ukwanjia guthondeka kindu gitagwo campaigns cia kurehe andu hamu kumaiguithania na muno stakeholder aria manene kana partakers aria nene ri the new frontier na rusiria turogo so ni genaga muno kila saa tutida tukirifa to the west democracy cia US na UK no kundu kuni mari kindu gitagwo riri guiding principles tondu wakora agekone murata wa derito ihura Trump ri au magakia magita go Republicans acio meitaga conservatives ni muindiki marugamirire na wayagiri meitaga liberals ona Tories na liberals korea UK niguo makoragwo mahana koguo pateko uria munene wa maundu maya mothe na haria turongoreirie bururi ri ni yuthia na tuona twika ati yuthia no ndikeyaririria ri ndege corona campaign tondu ni umoi haria muiguri na niho mahira matungi koguo niho moi haria kiratu kireka atia kirahinya acio no nginya mambe maiguithanio mekirwo hamwe maranirie niguo metikiranire tondu ona he mundu wa media witagwo Komladumo the late Komladumo ari wa BBC Nigeria ari mu Nigeria ugiri atiri as long as the lion will write the story the hunter will always be glorified ati gikorwo no muruthi uri heanaga ndeto muhitani no we urituraga agathiriirio no anyita atero muruthi ugage ndiratengeretio kugu tukaugaga na muhiti ucio ni aratengeretie muno uguo ni kuga atiriri the back stops with them acio ni mamenyaga kiria maroriria ciana ici nini na mucungirira wa maundu maya mothe macungirira no kago tukora o ithue ene koguo ni tuwajerie kwetikira tuwie atiriri we are the prey ithu ni ithu turahitu tuwajerie kwiyaririria turahitwo ni undu wake ni tukinyetie desperation yeno ha ati no nginya twajerie kuhuthirwo githemba tu turahithirwo na tu exactly na ngozi tungeje ku reflect maundu ni ta macio ri tukwajia kuona solution na kihonia tondu reke gwire bururi
utafanagio ni andũ aya nini to nĩo marenda kuona njiarwa cio cia rũciũ no rĩu mũkĩriganĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ ona bũrũri gũtikĩrĩ tũrĩkĩria mwana cio nĩ aria nĩguo rĩu ũrĩa wagĩrĩirwo no korwo nao kũrĩa kĩrĩa na ati utige kuharaharaga andũ tondũ marandĩka ugetha andũ ta aya komwe andũ 50 no na 51 kare campaign tashorega hiko shoda no na Safaricom mekoro mepere no matire mahuruka every 3 months makona kaodokero maratwira tujiamini marauga watu aweza 3 months ago tuta NCIC no ikoragwo na campaigns muraita ya fifth ya youth makuba the Kenya I want tomorrow after 3 months muna campaign yege after 3 months muna campaign yege makabiriria kaodo twali for example no makome na campaign ya fake news makona campaign ya WhatsApp and family integration campaign every 3 months muna kaodo mureka na muna youth positive shida kagyo dosho na ide turema university to kana ni dosho keke before you know need to have the agenda ira dry na mudu rokite kwa wito kirathi alugati aterekire mapping ya conversation show the throughout elections atona ya map yo ati adwaria opposition na adwaria maruga maodoke niyo marabagiriria deto atuonagia map mabagia deto ayage magasho kugwo niyo mari in charge of the narrative kwa hiyo mugepiria campaign ya integration ni ru mago tweka niyo marabiriria narrative na mahote kukuya na go take charge of that na youth niyo mekuhota tulekenya dagitari na ningatho no ni toketa muno university okay na mukwado mukere tondũ ngĩkorwo ndĩkuonia ketano rĩ na ndũrĩ wa mwĩrĩ na ndikĩre ndamuona rĩ maybe ndũrĩ group ni branding dagitari ya ngoro wayo branding ũrĩa mũroka no mũroka no ũrĩa mũroka rĩ gũtirĩ na mũkeguo mũno ena kĩũria kĩ haha kĩritũ mũno rĩoria terere mwena rika rĩao thĩinĩ wa kamĩtĩ yanyu tondũ ndarora kuma chairman ndona ta kwena tam ino generation ya gatandatũ ito ndu nona one heho na heho ri na tuwira turagutunya turagutunya tuga hari kamiti muna department irahota kwaraniria na twa heho kuna ciana iria nacio cia high school wali university kuna aria mego na gukurungu thino wa academy ndonire thioka ne Diamond ya kana kala churio thino wa ibuku ria mothio atekena atianga ukari nalo milioni igana turahiro ginya kilo cia kemio milioni ate 6 kai niturekie kamite ituna na ribari hava second kamite itore ndukarore hihi uria mukuru muno ndukandore but to the department iyo ne ogora ya department iyo ire youth gwito gotire even in directors in fact they in there uria mukuru no wa 40s the others are very young na every time like now ugigira commission wewe tutirege kuri adu a universities tamirogo iyo hiadeke but they are there learning they are there very young people likaria heho ona yanga they are there every other minute to admeta wa interns to akuma universities up to even 30 who are there with us here kuko neto kona wona youth no riu hara iguru ndugakirore muno hau na ndu ni heka kabisa turekeria hau karo aigwa mwena interns au gawape watu kazi wape watu na utobaniririe na heho magena conversation oh yes national conversation ambaye tumana Carrington heho kwa university ya Nairobi ageka engineering twashokia gatho muno kuna Dr. Lucy Geshaga agithomithia digital media thĩinĩ wa USIU eta USIU Africa wachoko wetu githiri professor Ngoga wa Kamau anige wakiri Irene wanyo ikeno munini wa muikarigite thĩinĩ wa NCIC sana Kimuri ankulia jomodia san wa otea jehia kama kawaida mwasante sana Lizi Wajiro Elias Mushai Junior Steven Karioki Magidirago mwalimu wa Pipeline Ani Jerry Ashiko Lydia na Susan Shiko akauga kagenyi malimali asante sana na aige muno maratwairia mama Joke Naikuru kwena mudogo eto Alice
Kagodho thengio muno ningi muno ona thiini wa SMS nyingi muno tutakota guthoma ni undu wa ndagika citu uria cithiangite mathaa maitu uria mathiangite tuge ni ngatho muno twakinya mwisho heci gutugutigira andu he wendo gukiririria na gweterera riria nyoni ciamenyire ati mugwimi aracira thata kugitia nacio nyoni cigire ikumenyera kumbukaga itekomba ile karaga iguru ni undu wa migwi ya mugwimi. Asante, thank you na heka na heka uduraje ile na kodrali kibye muno ati nyoni deinaga tondu ni ri mugambo nyoni yeinaga tondu ina rwimbo yitagwo Ucogeri tukinyerie hau mutindie thayo mungirone magukumia na ke Jehova Ngai amurathime.